yode Esho na Amerika Kikuyu na Diaspora Radio. Thank you mwana wa mwuraleri wa Kikuyu Diaspora TV. Nikata ushia mwanyamu na unaka konyitoga ni kurea guwe theokirethe ni wafrodi wa Kenya. Ja wafrodi wa Kenya makire kure mwena wa Alabama, Birmingham, Texas. Kure guwe the mwana atu irora mwole ndrami nyadu kine mwana atu irora mwe kure mwena wa Canada, kure mwena wa London, kure Middle East. Kwa mwena wa Saudi Arabia. Adi kime mtabu ini muno kamunyito gani ni jitako wa nyiko wa mkura. Na mtanya wa mwode damure hera mwiniwe gato teini wa afroli wa Kenya. Na kura kituwela eta kwa te umeteko. Na keinete nye bota ireko. Karibu sana my sister. Thank you. Namia kutile naga hivi. Kutia hivi niyo ndia ishi. Kwa higa nila. Kwa higa nila. Nonu wega kule higa inito duwa maudu mwode. Nego. Yes. Yada waga hivi ya mwrona liwa kiku Diaspora TV. Urole kamera hili ya mwere wa itako wa te ya. Okay. Yes. Mroreri wa Kikuyu Diaspora ni hamari tu ajita kwa Ruse Irogo mwini wa nyeboshi ya kugosha mwadhani na nihono kia tenagia da jeso nitodo wakodua umwe wa mwena wa udhamaki wa mwe wa tene na tene nina nigu ineire ribota githiwe gainiwe igu waga aga kanoga tu na igigete kerio ni munene wako haha nodi muhutiri ya hanini dira kuhutia tu riboru wa githiwe gainiwe igu waga Githewe gai newe iguaga Githewe gai newonaga Githewe gai newe iguaga Githewe gai newonaga Rerea tōra gweta tōia te kaine ngai Githewe gai newe iguaga Na rerea tōra ngerena maruo ine gai Githewe gai neonaga Oh yes, toshio noe ruse irongo. Dakwena rwebaro ule. Nwa gure hirio na ajirana ne mono. Amen. Na nirwebo na aniro dadi maga. Amen. Tarota hirere tuwe na morito maikere. Na hirene otura ahoya ta tukona takwena morito kana tako turubare itere. Tura kinyo hado toka uga kiti gai neuigu waga. Yes. Ona tura kere ramadhe na ine. Niguwa. Gai no na heru bero gyo shoka eto kaina. Kaka noga tu. Kaka noga tu. Also a blessings to many. Amen. Nya dia hutie hanini na gode kora. Hasini kata mwira didi waki kwe Diaspora TV regia koro kemenya. Niguwa. Kwe hede modwe kora ngarethe. Ni morito mare aragerera. Na shodo siya kesi karoro gana. Shetere ira shione mwisho wake. Na weliri ya wakinya mwisho waku. Kionekio kia biriri ya kia gai wito. Gakano hatuno karitoka. Inodu merole tegudhira. Gakano hatuno karitoka. Eno du merore tegudhira Inye mwona gatari mwiso wakwa Nye mwona gataitago kira lege Gakano gatuno karetoka Eno du merore tegudhira Gakano gatuno karetoka Eno du merore tegudhira Wow! Kau ingat tu dia nak ber? It's a blessing. Amen. Kau berhati berhati. Betul orang naga kan? Naga tu. Naga tu. Naga aku hentukah. Berada di waktu kau Diaspora TV. Kau rasa orang ager ada orang koron yang nere ero. Naga tu naga aku hentukah. Very true. Mungkin yang wow mood itu kita na merugai tulis si irongo. Tapi mana waktu aku itu ada kau ingat wega frahoil. Nikau kita ha. Berada di waktu kau Diaspora TV. Nejoy. Dulu wa korogi togo idia na ona leo dogo togo idia ni todo mudo mawitu ena dhena ona idwe tu ena dhena na toro nikega kituradhi maga muno na waini dheni wa afrodi wa Kenya ja wa afrodi wa Kenya doi gina makorogo makirona danye boshi ya kena makaradhi muono nesio no nye deo na idwe tukoro tukimuradhi mamudha nye wambuthi nyeko zutane dia hii ni dhena oreko muana wake kore tu ena guo na lege hii ota idiori ya arage fatara yes yes nye ni gore tu anakana nikoga second born ga kwa geta guo meru wambui na mwanoshio akoretuo muruwaru na menye kandire ni muruwaru kuma 2016 ya
nĩguo menyekanire na thĩna wa ngoro ona gũtuĩka thĩna ũcio watuĩkĩte wambĩrĩirie kume mũnini no harĩa agĩũkire kũmenyekana wamenyekanire ewa mĩaka ĩtandatũ na nĩguo agĩtuĩkire thutha wa kũthĩnĩka mũno gũkũ Kenya ngĩetha ũteithio kũrĩa hihi angĩgĩthondekerwo ũrigitani wake ũgĩtuĩka ndangĩthondekekera gũkũ na ngĩgĩtũmwo mwena wa India na rũgendo rũu rũtiarĩ rũhũthũ reke njuge rũtiarĩ rũhũthũ ona hanini na Ngai nĩagĩteithirie na ngĩtwara mwana India na agĩthiĩ na agĩkwo operation arĩ na thĩna wa wetagwo tautology of fallot TOF warĩ thĩna wa ngoro arĩ na marima merĩ na nĩ ablocate pulmonary na agĩthiĩ agĩkwo open heart surgery na mwana wakwa ngĩcoka nake Kenya na hau nĩho ndainire gĩthĩwe Ngai nĩoiguaga nĩ tondũ thutha wa rũgendo rũu ruothe Ngai nĩonekanire na mwana wakwa akĩhona na ngĩcoka nake arĩ muoyo kwoguo ngĩina nginya rwĩmbo rũu rwa gĩthĩwe Ngai nĩoiguaga ndainarũĩrwo gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ihinda rĩu ndonaga rĩrĩ ritũ mũno rĩ gĩthĩ Ngai wakwa no anyonaga na nĩaiguaga rĩu ndacoka nake Kenya 2017 ngĩikara nake kwa ihinda rĩu nginya ihinda rĩrĩ mwaka ũyũ aramenyekanire ningĩ arĩ na irima rĩngĩ na nĩ arabatara gũthingwo na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte ngorwo ndĩ haha nĩ tondũ wa kana kau yes na hihi nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ thibitarĩ-inĩ rĩngĩ gũkũ Kenya rĩngĩ mũkaheo advices kana mwathiĩ mũkwĩrote nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ ngoretwo ndĩ follow up wa Mater Hospital nĩ tondũ ona kũu finally nĩkuo macokire makĩnjĩra ndware mwana India no rita rĩrĩ nĩ marakĩnjĩria thutha wa kũmwĩka scan nĩ thutha wake kũrwara rwara mũno ngĩkĩmũtwara twara thibitarĩ na agĩkĩrorwo na gũgĩtuĩka nĩ akũheo kuma last year akoretwo under medication kwĩna ndawa arahũthagĩra na thutha ũyũ ndamũtwara mweri wa ĩrĩ thibitarĩ nĩ gwatuĩkire rĩu ndawa icio itingĩmũteithia rĩngĩ unless rĩu no ekirwo operation nĩgetha agĩthingwo irima rĩu agĩcoke normal. Na situation yake thaa ici ĩhana atĩa mwana? Okay, wa mbere no njuge nĩ wega kwĩ Ngai tondũ maita maingĩ okay andũ arĩa twĩtĩkĩtie Ngai tũtiendaga gũ confess kana kuga ũndũ nĩ mũru no njuge mwana wakwa nĩ mwega nĩ tondũ e muoyo na no ararĩa na akanyona ndĩ nake nyũmba ndarĩ wondi no situation yake ti ũrĩa ĩ njega nĩ tondũ mwana ũcio nĩ arabatara gũthondekwo na in fact nderu agĩrĩirwo gũthondekwo before June kwĩna ndagĩtarĩ wetereirwo kĩũndũ gĩkĩ gĩathira kwĩna ndagĩtarĩ wetereirwo oke by May kana earlier June arauma India ihinda rĩu nĩguo egũka gũgĩthondeka mwana wakwa yes no ti moru waikaraga tu no gũikara akĩrĩagwo nĩ mũtwe rĩngĩ pressure ĩgakĩambata tũũndũ ta tũu gũtahĩka once yani tũũndũ tũnini tũnini no nĩ wega kwĩ Ngai tondũ gakĩrĩ muoyo na rĩu nĩgetha akorwo agĩthondekwo process ĩyo yothe ya gũthondekwo na ndagĩtarĩ ngiuma India ũrabatara hihi rĩngĩ ta mũigana ta wa mbeca ta cigana mbeca iria ndĩrabatara 1M mirioni ĩmwe ĩyo nĩyo ndĩrabatarania nĩgetha mwana agĩtuĩke wa kũrigitwo mũroreri wa Kikuyu Diaspora TV no akĩrĩkia kũigua rũgano rwa mũrũgĩtwo Lucy Irungu na ũhoro wa mwana wake korwo nĩ mũndũ ta niĩ mwana wakwa ena thĩna ona niĩ no njigue nĩ kĩga gĩakwa kĩhutĩtio tondũ mwana nĩ ahutagia ngoro ya mũciari makĩria mũciari wa mũtumia nĩkĩo twĩna mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩkorwo wĩna kanyamũ kanini ũkorwo wĩna ciringi 10 ũkorwo wĩna ciringi 20 ũkorwo wĩna 1,000 ũkorwo wĩna 10,000 50 no ũkorwo wĩna 100,000 kana ona 200,000 no igwo arendeka at least 1 million nĩgetha mwana akorwo agĩthondekwo ũngĩhutio nĩ Ngai na ũkorwo ũigue nĩ ũkũnyitĩrĩra our sister haha Lucy Irungu tondũ nĩ njũĩ nake ana kũrathima na anakorwo agĩtũma ngoro yaku yarahũke na ona korwo ndarĩ akũrathima kana ndarĩ waigua rwĩmbo rwake no aigue na nyĩmbo njega mũno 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 koguo onawe ũngĩmũnyitĩrĩra ihinda ta rĩrĩ no aigue ena gĩkeno na aigue nĩ ma nĩ kũrĩ itugĩ anyitagĩrĩra mũrũgĩtwo Lucy Irungu hihi tuĩkana wĩna namba cia thimũ iria rĩngĩ ũragĩkorwo mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe na hingi wĩna paybill number kana till number hihi no ũkorwo ũkĩhe mwĩroreri wa Kikuyu Diaspora TV ndĩna paybill ya mwana ndahingũrire nĩ tondũ wa mwana reke ndĩmĩheane nĩ 400-1763 ndĩmĩcokere rĩngĩ nĩ 400-1763 na ya gwĩtia account number ũkwandĩka rĩtwa mĩrĩ wa mbui
after kwandika mail wa boy watuma ni gukurehera confirmation message yandikitwo mail wa boy medical fund na ni gukoro nginyirwo ni uteithio waku ungenda kuhuthira namba ya thimo namba yako ya thimo ni 0721 150 110 0721 150 110 ane gukurehera message yandikitwo ruse wa ithira mucero na uteithio waku ni gukorwo kinyite wabere nyambe njuge rugendo ruru tikoretwo rwiru huthu hari ni na family yakwa ni tondu nie ona ngiuma India daumire India na thire wari munene muno wa ciringi 1600 na mbeca icio ni ciatuikarire muno nie na muthuri wakwa guciriha in fact tuumire kuu na kiama kia Ngai tondu anitwerirwo gutiri kwa igwika mundu rauma India na thire na Ngai agiteithia muno agitutumira andu magitwaririria na tugikicoka Kenya na tukoretwo tukiriha thire ucio ni twarikirie kuuriha na tuli ona mwana ona turasukumana nake kugwo tirugendo rukoretwo rwiru huthu hari ithwe no ndihoetu mwiroreri kana muthikiriria etekira tukunyitirira ni tondu hindiria wateithia mundu uria withi kana hindi ya mundu aragukairo kamuteithia Ngai ari iguru ni onaga na Ngai ni onaga ari gitini giake giatha hihi nie ndahota gukana rimu gucokeria ngatho tondu ndikui no ni tondu ni ndiaria hari we na ni wanjigua wanjika wega nake Ngai ari gitini giake ni gutura kurathimite niguo hana mwiri we regeta koina akauga atiriri na murori wa Kiuda Spra TV ni we ndiraria nawe hana mwiri we regeta koina akauga atiriri ungigakorwo ungigataithia mundu ena thina fulani uingataga thina ucio gwaku amen ugakora ati taru muthenya wa umuthi tu hane tondu wa Lucy Irungu no muteithie umuthi nake Ngai a make sure gwaku gutina korwo kwina murimu wa muthemba uriku kuko murori wa Kikuyu Diaspora TV tone joe you can never let us down rekato nyitere mudogo itwa Lucy Irungu nigetha mwana wake atritwo na maundu mothe maikoro makirimaga hika na kauni gathomaga nigathomaga ge class 3 although athia thukuru na mathina maingi muno so far ndangihota guthie thukuru ari wika in fact oni ndingikihota gukimurihira ngari mwana ucio wakwa ndimwitagiria nduthi ni atwaragwo thukuru ni kibikibi tiga ni thaici thukuru ciothe cikiambite kurugama agatwarwo na agacoka tondu mostly ona ngithie thukuru rimwe riria kurite utuike hihi nduthi ndikuhota kumukua nestri na mona tondu ringi ni ngumutwara na ingiremwo kumutwara mona ucio angithie thukuru acokaga kinjira ni raturwo ni mugongo tondu nginya mbagi gukua ni hinya tondu ndu wa mbere ndako operation yake ri kilo 2017 yari iriria yaturagwo githuri kuguo ni akoragwo ena go strain kuingi muno yes na hii ringi ni akoragwo na irio special diet ringi akoragwo kiria kana ndo akoragwo kawaida kuria ni ariaga nono nginya uki kuri na irio iria agiathirirwo kuriaga mundu angoro ndangiria irio uguo ndangihuthira maguta uguo so kuri mifango iria ngoragwo ndimubangire na gukiria matunda maita maingi niguo yes na hii rege nigetha murori wa Kikuyu Diaspora TV akorwo akinyita undu uyu wega ni hinda ririku irito muno uri wagarara gitirifu ini giki mwena mwana ucio ni hinda ringi mwana ucio arakinyite handu ndikwari uhoro wa 2017 hindi iyo ngimutwara India hindi iyo ni kwari kuritu muno na Ngai ni arekire undu ucio hituke na ndauga nikio ndainie rwimbo rwa githiwe Ngai ni uiguaga tondu ndumere yari ho yari nene no Ngai ni etikirire nyone utheri hindi iyo ihinda riri hindi arakinyite mwana wakwa ari akindu thutha wa ndagika ona wamwikirire irio thutha wa ndagika nini akajia kuinaina mwiri na breria kuinaina mwiri ri agakwira ni araigwe muhutu akwira ni muhutu ndaike wa kwira ni muhutu anjagia gutahika gutahika I think ni ta mieri ya Ngai mieri te itatu uguo mihituku akajia gutahika na utahika kuria aratahika ni non stop ni gutahika ate gutigithia ngageria kumuhe mai ngageria kumuringiria okay ni ndari na ihinda ritu muno tondagira nginya kumuringiria nginya mai ma sukari ngageria kumuringiria kindu giothe hihi ndira mia no gicokie na nja yake mwiri na ihenya no gutahika aratahika finally ngo ya mwana ngatwara thibitari agathi agathimirwo maundu mothe thakame gathimwo akarutirwo maundu mothe agathimwo gwatuika ndari na thina na mwana ucio ringi no aratahika kwi ndi nginya ndaraire kinya ta jikarite thi mwana utuikite ndagitari ungimurora tondu ni marwa failo ciake makiona thina wake ndagitari ungimurora ndari kuo no njitairwo ndagitari specially kwa nie gwika na tondu ni akoretwo akinyua ndawa kwina ndawa heirwo
ni ndirehoka ngai mwana wakwa nie kuhona na ndina witikio munene muno iguru ria mwana ucio nego yes nie gutura na nie kuhona na gutura agocaga ngai ndirenda gukuhe kanya gaka warie na mwiroreri wa Kikuyu Diaspora TV haria weitore kiria kingoro no teithio ri urenda kaundu kau utigetie ngoro warie na mwiroreri wa Kikuyu Diaspora TV toro ni njoe mundu uyu uratwirore haha ni mundu wi ni mundu mumadu niguo ni mundu mumadu na ni mundu ukoragwo wetereire mundu wina gathina akorwo akimuteithia niwe ndirenda warie nake haria mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi ni ruse wa irungu muini wa nyimbo cia kugoca ngai no nyihe muno haria hothe uranjiguo ri kana haria hothe uranjirorero ri no nyihe muno ngihoya uteithio waku gutire ruo ruru ta kironda gya gwicokera ni na ndiraga kuga uguo tondu ni kironda ndanagerera ti ati ni rita ria kwa ria mbere ri ni rita ria keri kuo ni kironda kina ruo muno hari nie no nditiete kwihoka ngai wakwa ni tondu ni njoi ngai uri urekire ni wi ogwika na ni ogutura wikite tene na tene ndahoya tunyihite muno ki urona gikinini hari we na ki urona gikinini kiunganirio na kingi kinini nikio gituikaga kinene uteithio waku oria wiigana ni wabata hari nie na nie ndamukira message yaku ni ngukena na ni ngutura hoete ngai aturia kuririkanite we na nyumba yaku ndahoya tunyihite unyitirire ni tondu ihindari ni ndiragubatara na njira nene hihi ndahota kuonekana ndina riri uyu wa iguru no ni ngai uhete riri ucio ni tondu wa ugoci wa ritwa riake but deep inside ndiramia ruo ruria ndiragerera ndaguthaitha tu itikira kunyitirira na ngai wa muone agukurathima inyitirira meri ni tondu meri ni njui ni wa ngai na ni mwana utoi kiria aragerera tha ici no ni njui muico muico no akauga ni kuri na ngai uhonanagia iguru riaku we ciringi yaku iyo inini kana inene itikira kunyitirira na ngai witu ni agugwika wega. Wow. Amen. Ya kurathime. Mwiroreri wa Kikuyu Diaspora TV ona ndikire na ndu ngiguga tiga o kwira reke tunyitirire mundu gwitwo Lucy Irungu na tunyitirire kairetu kau karetwo Mary. Ni kairetu kanini very innocent. No ngai ni egukorwo agika maundu manene na ni ekuringa kiama na mwana ucio ni ekuhona na ni egutura arahaga mawiko ma ngai. Riu ndirenda tukorwo tukiuga uhoro tondu ona mathaa maitu ni tari guthira marakorwo magithira. No utanaumira na rwimbo irigite kuina rugwitwo njakanirie tawa. Yes, ni kwenda ona ruo ukorwo ukihutia tondu tawa ni ugwakana thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Yes. Mbere ya nyinite eke njokere na mbeo ya paybill. Niguo. Paybill namba ndauga ni 417 63 417 63 agwitia account number ikira Mary Wambui namba ya mpesa ni 0721 150 110 ni raikuruka hau gicicio-ini giaku mwiroreri. Yes, ni njui ngai ni akunjakaniria tawa ni tondu niwe twakanagiria tawa na niwe tawa maguru maitu. Yes. Kenyine rwimbo mwathani wakwa njakaniria tawa nyumetwo thutha ni nduma nene mbere ciruru ihana maiga kuri athu ciakwa injetereire ni ndakuhoya urekie muraika ngikinya kuu ngore makomete ngoro-ini yakwa yage ioru ngoro-ini yakwa yage ihoru. Wow. Rwimbo rũu ndĩ rwega. Amen. I love your voice. Yes, thank you. Mũrathime maũndũ mothe nĩ mekwagĩra na wĩhoke ngai. Amen. Na wĩhoke ngai rũgendo-inĩ tondũ ihinda rĩrĩ no rĩo ũngĩonania wĩtĩkio waku kana nĩ kĩ? Oh yes. Kana nĩ mũrũgamu. Mũrori wa Kikuyu Diaspora TV nĩ twacokia ngatho ũngĩnyita itemi rĩa gũteithĩrĩria mũndũ gwĩtwo Lucy Irungu. God bless you so much. God bless you. God bless you so much. I make one request. For no ni ukire na na kwina thina kana kwina gikero ri twa ngai tu no ri kugoca ugora ucokere gifugo kya ru mburu mwe to ni njakagwo ni nyimbo ciaku for real njakagwo ni nyimbo ciaku munyo muno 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 ti munyo muno muno gidwe ngai ni uigua just to and I have a new song ko no metikire ni ruingi ki na hiu ndike ni ruingi ki mainira all right ni ru bo dutete audio no ni ngukikira video soon ni tondu wa hinya wa ngai. Yes.
rwetagwo korwo twaga gukoma tuikare twiguite in fact ihinda riri rwimbo rwina message jira niri akwa gukoma niguo niguo kwari na tumia rimagite ciana ihinda rimwe umwe agikoma urwa gikomera mwana wake agikua ucio ngetoro gicenjeria mwana kieyo mukuo ucio ngetoro gicenjeria mwana kieyo mukuo inari korwo twaga gukoma tuikare twiguite tutikae gucenjanirio kiria ngai atuete mutumia uria wacenjirio mwanake mukuo ta mutumia wacenjirio mwanake mukuo wakiire atari aramenya ati ni acenjanirio mwana tondu ari toro ndangiamenyire agicenjanirio mwana korwo ndakomete ndangiacenjeirio mwana eyo mukuo korwo ndakomete ndangiacenjeirio mwana eyo mukuo inari korwo twaga gukoma tuikare twiguite tutikae gucenjanirio kiria ngai atuete ta mutumia uria wacenjeirio mwanake mukuo ta mutumia wacenjeirio mwanake mukuo. Wow, ira ni wakiku Diaspora TV roigwa message na rweli ikoro tiregete kuhea so ona rwori na message njega. Amen. Ngwiciria ni hari gathimanga yethurite thini waku. Niguo. Tukuhoyaga tikanahwe. Amen. Ngira uturi uturathimite. Amen. Rwori wakiku Diaspora TV ndi ndi na kigo gege guongerera tiga kuira ogutina bera na kuira let us support Lucy Irongo. God bless you so much until next time. Bye bye. Ni jitago wanyike wa mugore. Kwaheri. Mutheri ne mwoneku kuma Europe na Afrika yode Esho na Amerika.